Ngatho cia mwanya muno mwiroreri witu wa gukwa Mumbiza TV ngakunyita ugeni na ngacokia ngatho niwe turumagirira ugakorwo subscribete ni tugaga ni ngatho cia mwanya nguririkanagia ati turakora o muthenya koguo hindira wona video citu tigagirira ni ura subscribe na oho ugagitutigira comment yako hau mwena wa comment section. Muthenya wa umuthi ndina mugeni wa mwanya ni muini ni muhuri wa biashara na muno tumuwi na rwimbo rwake kwiragwo ngumo ndigana mwene rwimbo ngwiciria rwagithire mbere gukira na nikio ndenda tukorwo tugikiaraniria nake ni tondu ario na event arabanga gugwitira haria mwena wa Blue Springs Hotel. Duo, karibu sana guko ni kwa Mumbiza TV. Thank you so much. Nigenete ni guka kwanyu na ngagikena ni inyuĩ kunjita. Ni thengio gutonera mathaa maku na ni ngona ri ni undu wa bata muno. Ukoretwo hana atia? Koretwo ndi mwega nigeneire Ngai tondu ndi maundu matingirwarite uru muno no tukati kwega kuringana na thirikari no uri uragitutwara. Hena mundu ringi ungigwa haria Thuo ni muini na ringi ndakioi rwimbo rwake na ringi ndakiria amona handu ngwendaga utuhutirie rwimbo rwaku nigetha tuthie na mbere uri kuri tondu na ruria turuwi muno. Uyu weru no ndiritwe kihai nundu wa wega wake Ngai uona makumbi cia ngora thiaga na iguru uriamo mututwari githeti we Ngai we wonago inyaru wa mundu ni uyu ndiandite wega ni njira nikumenya ati we wi Ngai. Wow. Rwimbo rũu ri hena mwanake muinaga nake hau ringi ucio niwe wakurehire wini-ini kana mwitanitio atia? Aca cio ni witu twe tugitithanagia rugendo rũu rwa kuina kahora no nikiona tukiina nake. Wow. Thuo turenda kumenya aciarirwo ku eguthomera ku na guka kwenda wini ukwambiriria ringi wigana atia? Thuo aciarirwo matuko macio ma tene muno itũra ritagwo Kirika itaga mutira atia ni rucio ni ukwa MCA wetagwo atia kwa MCA wadi ni arucio Murang'a County. Wow, andu a Murang'a aingi ni aini ni magerangagia. Uguthomera Murang'a? Guthomera Murang'a o hau haitu ngithie handu hetagwo Kiangari ni Kiangari ngithie secondary oku handu hetagwo Kanderendu na no kuo ndarikiirie mwaka ucio wa 2008 tira. Na wakirikia cukuru mundu ni akiumagaraga na ugagithie gwetha hihi ukwambiriria atia? Ti kwega kuma 2008 ndaimire gicagi 2008 titira ndaimire gicagi 2014 aida macio ndiakire ku muci ngituira ng'ombe mburi na ki njirigiria ati muthenya no ugakinya. By the way ndike mara mari kiuru muno itekwendeka itura. I was a very bad guy. Mundu muno mundu ungionekire kwanywerwo we magukwehera aikirio ngui no ihiria ciragwo wene ucio ucio hetuka hau tathie kwanyu ndakurire uguo. Na ni wauma gicagi riu? Inde magicagi 2014 ngitwo ni ngadi twari ndugu muno etagwo Muhoi ngithie mwena wa Rongai 2014 twikara kindu ta mieri 6 iwe ikihikania mundu akihikania itio kiehere ni weherere mutumia ndi andu aitu mari Mombasa kuria Ukunda ngithie kuo kuu ni kuo riu riu aria njona kuu ni ria njona miaka ta 3 nginya ndora ndacoka gicagi. Wacoka kwa gicagi? Murata uyu waku ri ahikania we wathie kahindi ukuruta wira uriku? Miako ni gukuhakira karangi nyumba uguo gwikira AC kamera icio na ndui gwikira rigo kana noni. Wow. Okay, haha wacokera gicagi ri ni ukucoka witirie ringi kana ni ukwambiriria ringi? Ni tuiguaga muthuri ni agwaga agiukagira ni ugukira ringi? Ati gucoka gicagi ti gwega. Gucoka gicagi ni kuga atiriri riu we wi muico no wa decide riu Nairobi ti njega, Mombasa ti njega, tauni ti riu ni urera andu tukanathie Nairobi ti kwega. Ni ugucoka kana uguikara ku? Gucoka gicagi na thie ngaruta wira factory ya macani na ndaruta mieri angi 6.
Gucoka gicagi ni ndaricaitite atiriri riu nginya gwitũ Kenya Nairobi ti njega na ti yakwa riu ni ndi wa gicagi. Nĩ waikara mĩeri 6 Nairobi ũgũcokio nĩ wĩra ũrĩkũ? No mũrata wanjĩrire rĩu weri tũthiĩ Nairobi tũikarage kĩ ningĩ ũgũcoka kwa mũrata kadĩ na kĩndũ na hakiri rĩu ikĩrĩ nyingĩ ka mũndũ wĩna thĩna eciragia mũno. Rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩcoka kwa mũrata ũcio nĩwe twaikarire nake tũkĩona kawĩra handũ twarutaga itegũtinda ngiuga nĩ hau njĩtĩkĩrie ndikoige. Tũkĩruta mĩaka ĩgũkinya igana twaruta mwaka wa mbere hau niho ndambĩrĩirie kuona mbeca iria ciatũmire atĩ rĩu no nyine. Nĩ 2019. Nĩ watwĩra harĩa warĩ mũnanu na nĩ woka waina rwĩmbo rũrũ naruo rwagithie mũno which is a praise song, much of a praise song. Ũkũmenyera kũ nĩ ũraina na harĩa wĩ mũnini warĩ mũnanu? We niĩ ndĩ mũnini rĩ nĩwona nyĩmbo cia ndaci cia Kariũki wa Kĩarũtara, John Mathew, John Njagi icio niĩ ndiacininire ciothe na raini ũguo ciothe ndĩkĩ tondũ ndemethi. Na nĩ ũkũruta rwaku rwa mũgithi? Aca niĩ harĩa ndambĩrĩirie kũina ndaini icio cia kũgoca Maathai. Hĩndĩ ĩyo ũraina rwa mũgithi nĩ rĩrĩkũ wendete mũno? John Mathew nĩ nyĩmbo nyingĩ no ndĩcine mũgithi. Tarĩu he rwĩmbo ndendete mũno rũinagwo atĩrĩrĩ: Ui ui mwendwa wakwa rĩrĩa tũkenete, ui ui ũkangaĩra rĩrĩa twĩna thĩna, kanyĩrĩ kamwe nĩ gatimiragia ngoro, keiraga kwĩna thĩna ona hĩndĩ ya gĩkeno ũiye maendia. Ta icio rĩu. Wow, nĩ wacoka Nairobi kwa mũrata. Nĩ ũkũhota gũkombora nyũmba yaku kana nĩ ũkũhota kwambĩrĩria mũtũrĩre waku? Niĩ ndireti thĩna ngwĩciria nĩ ũtũmaga mũndũ akĩge. Hĩndĩ ĩyo ndathiĩ kũu twambia gũthũkũma twambĩrĩirie kũina ngĩina rwĩmbo rwa mbere rwetagwo Wetereri rwainagwo ũkũmĩrĩria ngwĩre gĩa na wetereri Ngai wana nĩaroka nĩgetha kũrathime. Rwĩmbo rũu tũkĩrũigua tũrĩ ana no menye ndarutĩte albamu ng'ima, ndarutĩte albamu ya nyĩmbo ici 6 no nyĩmbo icio cio icia twaciguaga gwitũ mũciĩ tũrĩ aike. No niĩ wega wakwa nĩ atĩ ndiakuire ngoro thutha wa nyĩmbo icio ngĩina nĩguo ndainire ũyũ werũ ngĩina ingĩ ngainya rwĩmbo rwetagwo ngĩina ingĩinya rwa kenda nĩguo ndainire werũ na bado rwa kenda nĩruo waina werũ. Ndũkariganĩrwo atĩ na bado ndio mĩako-inĩ koroga-inĩ ũguo gũkua mahiga ũguo gũthikwo. Na hĩndĩ ĩyo wĩ koroga-inĩ rĩu nĩ ũkomborire gwaku nĩ wambire gũikara? Ĩni kawĩra kau ngĩrĩ nĩkĩo gagĩka kwene ũtinde ũkĩgia arĩa angĩ. Rĩu nĩ wanjia kuona nginya mbeca cia kũrekondi? By the way nyĩmbo ciakwa nĩ ndĩrĩhĩire ndekorete ciothe. Nĩndambia kũhota kũrĩha nyĩmbo na nĩndahota kwĩikaria rĩu itarĩ na maũndũ maingĩ. Hĩndĩ ĩyo ũngĩthikĩrĩria aini aingĩ rĩ mataragĩrĩria makauga hĩndĩ ĩrĩa ndarutaga rwĩmbo ndethire mũini mũna akĩndeithia ngagwĩka atĩa. Hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũragũtũma mũno wende kũina kana nĩ mũini ũrĩkũ rĩngĩ ũgwĩciria gwetha? Niĩ rĩ niĩ hatirĩ mũini ingiuga atĩ wandeithirie kũina. Niĩ nĩ mwenyewe ndokĩrire na magũrũ ngĩthiĩ Simba Center na ngĩona studio na ngĩingĩra na ngĩrekondi rwĩmbo. So ndingiuga atĩ he mũini wanyitĩrĩire aca. Hĩndĩ ĩyo ndũkũingĩrana na ini? Ndũkwenda kũingĩrana na ini? Ti kwenda itekwenda ndarigĩa gũingĩ marutako. Nĩ ũkĩo upcoming artist nĩwarigwo mũini mũna ona ũmwendete ũkũmũrutako. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũini ũrĩkũ rĩngĩ yani wa kũgucĩrĩirie mũno ũkiuga atĩ ona ndikũina mũgithi ngũina kĩrĩa nyĩmbo cia gospel? Ndekire ũguo ndĩ o mũnanu kũu nĩndathire Kesha ngĩhonoka na rĩu ngĩamba gũtigana na nyĩmbo icio ngĩambia kũigua cia kũgoca nĩguo gĩthiĩ kambĩrĩria kũina. Nĩndirikanaga hĩndĩ ainĩte rwĩmbo CD yake ya mbere ndendire mũno ainĩte yetagwo Thĩ Njerũ rũinagwo kĩona thĩ njerũ igũrũ rĩerũ Kristo akĩerũhia maũndũ mothe. Aina rĩ gacidi kau nĩndakendire mũno ngĩambia kũmũthikĩrĩria ũguo. Rĩu nĩguo ndonire ngĩthama mwena nyĩmbo iria ndandĩkĩte iria cia maũndũ ma nakũrĩa ngĩcite rĩu ngĩambia kũrekondi rĩu
kwandika nyimbo cia Ukristiano. Ugicite Wakiuma mwena ũcio itikuma biũ. Ni ndi andũ arĩa kũ-make decision. Wauma mwena ũrĩa nĩ wauma rĩu tũthiĩ na gũkũ. Wow. Rĩu nĩ tuoka haha nĩ wanjiruta rwĩmbo rwa werũ. Nĩwe mwenyewe gwĩtwara studio, nĩwe kwĩkĩra video na rwĩmbo rĩu nĩ rwauma, rwathire atĩa? Rũtiathire kũndũ rwĩmbo. Ona harĩ andũ manjĩraga ĩko ruta kĩndũ. Ruta kĩndũ hĩndĩ ĩyo mũndũ akaga ati urute kĩndũ ndũĩ ũrĩrĩ akĩranji. Aja ruta kĩndũ ni handũ ha kũruta kĩndũ hakiri ciakwa cianjĩrire thiĩ na mbere na kũrekondi hihi Ngai hau kũigua karwĩmbo kamwe andute gũkũ ndĩ. Na noguo gwathire Ngai no akĩtemire njĩra ciake. Na andũ makĩrũthikĩrĩria. Rwagũtwarire atĩa, rũgũgũtwara atĩa, nĩ rũgũgũcenjeria mũtũrĩre? Rwĩmbo rwa werũ? Aca. Rwathire rũkĩndiga kũndũ kũraya kwanja mũno. Ngũthekia. Rwĩmbo rũu nĩ ndarũhoretie YouTube. Nĩkĩ? Ndarũhoretie. Ngĩthiĩ harĩa ngĩwĩkĩra private. Na ndeciria ti ndĩrũtaranie. Tondũ hĩndĩ ĩyo mũraina gũkũ ũyũ werũ no ndĩrĩtwĩkia nĩũndũ na ndĩciria mũini akĩina nĩ kwĩrathĩra. Hĩndĩ ĩyo nani nĩguo ndatoboka rĩu wega hakuhĩ njoke gĩcagi. Hĩndĩ ndatoboka rĩu werũ ũcio mũraina. No harĩ oini itekũgweta ta twana mahũrire thĩ makĩnjĩra tũtirona rwĩmbo fulani. Ngĩona ndĩrũcokie tu public. Koguo ndũngiuga atĩ hau rĩngĩ kwĩruta nyĩmbo kana kĩ, ndũngiuga atĩ wĩini nĩ ũrĩ mbeca ũguo? Njiguaga andũ makiuga nĩ ũrĩ no ndũrĩ. Wĩini okorwo hihi nĩ ũrĩrehe na hihi nĩ kĩheo no wĩini ndingĩhota gũtarĩria ta kũina niĩ ndingĩhota kuga nĩ ta atĩa. Rĩrĩ rwauma na rwanjia kũinwo rĩ, he aini rĩngĩ megũgwetha rĩngĩ tondũ rĩngĩ rwĩmbo rũthiĩte igũrũ rĩ, rĩngĩ hena mũini rĩngĩ ũkuona potential mũno nawe ya wĩini na igue rĩngĩ reke njethe mwanake ũyũ? Rwĩmbo rũu nĩgetha rũmenyeke wega rwa postirwo nĩ Charles K. King'ori Facebook-inĩ yake. Apost andĩkĩte atĩrĩrĩ, ndarĩ aigua rwĩmbo ta rũrũ. This is andĩkĩte this is a masterpiece kĩndũ ta kĩu. Hau nĩho andũ metikĩire kũrũthikĩrĩria rĩu piũ na piũ. Ngwĩciria ndagĩthire na maguta make. Na nĩ mũgũcemania? Aca na ndirĩ ndamuona. No rwĩmbo tu agũpostĩra? Apostire ũguo no nĩ kwĩrwo ndĩgũtagwo nĩ andũ King'ori nĩ ekĩra ũguo. Wow. Nginyanagia na rĩu rĩ, nĩ tũrona nginya nĩ ũrabanga event. Hena mũini rĩngĩ ũreyũkĩrĩria harĩa mũgeni biũ. No encourage mũndũ aine? Kũina nĩ kwega. Kwanja ũngĩina wega reke ngwĩre. Kũina nĩ kwega. Na kũina kĩrĩa gwĩkaga rĩ, nĩ kũina ti macindano. Kũraringana we rĩ, ũinaga nĩkĩ? Mũmenye haha harĩa tũkoragwo tũrĩ andũ mĩthemba ĩtatũ. Nĩ harĩ mũini, nĩ harĩ mũndũ wendete kũina na nĩ harĩ mũndũ ũraina tondũ nĩ kũinagwo. Rĩu we nĩwe hakũmenya ũinaga nĩkĩ. Harĩ wĩinaga one mbia, harĩ ũraina thũkũme, harĩ ũraina nĩ kwenda Ngai, we mwenyewe we ũinaga nĩkĩ. Ũcio nĩguo very important. You pass information tondũ by the way kũina no ta ũtungata ta ũrĩa ũngĩ. Ti nĩ ta ũtungata, kũina nĩ ũtungata tondũ he mũndũ wĩ hau. Nĩ ta rĩu rwĩmbo rũu rwa werũ nĩ message mũno nyingĩ nyamũkagĩra ndarũiguire haha harĩ ũguo ngĩteithĩka. No nĩ ũtungata. Thutha ũcio nĩ ũkũruta nyĩmbo ingĩ? Kuma werũ ndĩakorwo nĩ rwa kenda ndirĩ na nyĩmbo 27. Tũkĩrutithania wone nĩ nyĩmbo cigana cigĩtarati. Nĩ cigana? 27 minus 9. 19? 18? Hena rũgũkuhĩrĩria rĩngĩ performance ta ya werũ? Mũgitio wakwa Shalom Rutithia nini? wĩtagwo ndũire ta thwariga ya werũ rĩrĩ gĩtũrũ ngĩtakĩyo ĩrĩage kanyua ĩũgĩte rĩagũmĩirwo nĩ thũ nyingĩ cinyumĩte na mĩena yothe itũmĩte nginya ngang'anda igoyoetie ngoro ĩno yakwa Ngai wakwa ũkaũthare mũgitio wakwa Shalom rũirigo rwakwa rũrũmu
Vivaya kule kagengai iturage iguru riakwa ndio metie litaifu ndagwitanjite kagababa ukahatura tekainisi nawe wikini njuthiриrie exkayo wow ona rĩu nĩ rwega rĩu kũruta rĩ Deci nĩ 3 years mĩaka 3 mĩthiru kanena deci nĩ 4 years ona tieto nĩ 4 years na performance ya rwo YouTube kana gũkũ kũrĩ andũ utiathire wega no njuga nĩruo rũgerageretie tondũ icio ingĩ no ningĩ cirio kuo no kũringana na kĩrĩa rĩu nĩ rũkĩgerageretie nĩ ũrabanga rĩngĩ gũkorwo rĩngĩ ũkĩrekereria nyĩmbo ingĩ nyingĩ ona ndĩna nyingĩ na ndĩna rũngĩ rũroka rũretwo ihoya rĩakwa very soon event yathira nĩ tũkũruoya wow nĩ tũingĩre hau harĩ event nayo ũrabanga kũmĩkĩra kũ hihi nĩkĩ kĩrakũgucĩrĩria ũkorwo rĩngĩ ũgĩbanga event ndĩreciria kũrugũria rwĩmbo rwa werũ kũrĩa Blue Springs Hotel mweri 26 wa 10 na ndĩrera andũ othe mamogoka mũnyitĩrĩre no njuge nĩ ta andũ nĩ mangĩĩte mũno nĩ kĩ rwĩmbo rũrũ nĩguo rũthire wega ndwĩke event ndĩrona ona niĩ anga nĩ ndĩrahetia rũu tũrũrugũri ndige kwĩhitha mũno tarũ tũcokere rĩngĩ tondũ nĩ rũo tũrathiĩ wĩtagwo ithuĩ tũkĩrĩ ruo tũragia mũndũ na maithori kũnyarirĩko na gũthekwo ona Ngai tagũtigĩra imumunyagwo ciaku ikeragwo mũndũ ũyũ nonga arumirwo gũtaũcerera mamenye wĩtagwo Ngai mwĩyoneri tondũ ũyũ werũ ndũrĩtuĩkia nĩũndũ wa wega wake Ngai uona makũmbĩ cia ngora iage nawe igũrũ rĩamo gũtũtwarigithĩti we Ngai wabonaga inyaru wa mũndũ nĩũĩ ndĩandĩte wega niĩ njĩra nĩ kũmenya atĩ we wĩ Ngai nĩ rwega biũ warũinire out of mũndũ rĩngĩ nĩ ainaga rĩngĩ nĩ gũkĩringana na karũgano karĩa aragerera ona ũkĩrũthikĩrĩria ũguo rĩ ona ũkĩrora mbica cia rwĩmbo rũu ũguo rĩ no live experience ona itakĩũĩ nderũhĩire kũ kwarĩ gũtiarĩ kwega kuo gũtiarĩ kwega ndio mũtũrĩre wahanaga atĩa ndwarĩ mwega njiguaga andũ makiuga atĩ nĩ kũrĩ thĩna no ũcio nĩguo warĩ thĩna thĩna nĩ tũrĩte wega na gũtuĩka maita maingĩ andũ arĩa matũmaga ũrĩo nĩ thĩna no andũ arĩa hakuhĩ mũno so kindaga kwaria wao mũno tondũ no ngĩmabatara mũthenya wow rwĩmbo rũrũ rĩ nĩ rwamenyeka na nĩ rwathiĩ na njĩra nene ndenda hena kĩndũ kĩngĩ ngwendaga gũ-fix hau nĩ ũgwĩtwo magongona-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩgetha ũrũ-perform kwanja he igongona ndetĩtwo tondũ nĩ tuonaga rĩngĩ kaingĩ magĩthondekaga mbia na gũkorwo rĩngĩ magĩtĩtwo magongona-inĩ kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno ona he igongona ndetĩtwo na gũkũ ĩtagwo atĩa na gũkũ Njabi-inĩ MC mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya niĩ ndigwetaga mũndũ tondũ ndionaga arĩ wega akĩgiria nyine no ndakĩrĩhĩtwo akĩgiria wĩine na nĩ ũgwĩtĩtwo atĩ no nginya ũrute kĩndũ no niĩ harĩ ũndũ njĩraga MC othe a bũrũri wa Kenya niĩ hakaga Ngai tu niĩ njĩtĩkĩrio na njĩtĩkĩrio ũguo tondũ nĩguo njĩtĩkĩtie na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai no arĩka maũndũ rĩu niĩ ndiainire nĩguo na mwene arĩo kana nĩ ekũndĩha kana nĩ ekũndĩha tondũ ũgũthiĩ kũu guothe na ũcoke tarĩ mũrĩhe atĩrĩrĩ nĩtũtiambaa kũheo deposit nĩgetha wagĩ perform ũrĩkĩrio na nĩ ũgĩthire na ndũnaina ũgakĩkire mũkĩ na nĩma ona wĩka mathabu maku mahakĩrĩ ndũnaina onako mahĩte matima maku fact nĩ atĩrĩrĩ ndũnaina we MC ũcio arĩ okuo nginya thaa ici arĩ okuo no ndatigane nake tondũ rĩu rĩ ona no kũhiĩ nĩ tũrĩthi kũngĩaririkane atũhe nĩ ũmuonaga ĩni ona akĩnjũngĩ nĩ anjũĩ egwĩka ũguo intentionally kana no matharau marĩa ma kawaida acio ngwĩciria upcoming artist marĩ na mathĩna nĩkĩonaga rĩmwe nĩkĩonaga tũkĩhĩra ta niĩ hakwa mwenyewe rĩu ona wathiĩ kũrĩ andũ acio me igũrũ ritũ rĩ chance ĩyo matirĩtũhe niĩ nyonaga rĩmwe ta tarĩ kũmagia
twakimahe kahinda kau kao amwire gaitoke niko kaitu ne karoka Nĩ karoka. ikenjira gokite muno na njira nene. Wow. Uru no kwa kwa ngoro. Hihi we kiugo kimwe kuri muini ringi uranjia kuina? Ndagatige kuina na etikie Ngai aine na ine na atanaine ringi hihi Ngai aya ukamuhe kiundu kimwe tu kimuteithie nake kimumiria hau akoragwo akorwo. Koguo kuringana na rugano rwa kuria ndanyita thuo muini no akorwo rwimbo rwake ruri iguru no muturire wake wi thi muno akorwo ringana ni araria thina tiga riu hau rauga hindi ono muraina rwimbo rwake ri nake ni kurimi ararimia iyo ni very ni kurimi kwaingi muno muno tondu rwimbo rwathire ukigari gutirangana naruo ukirema ugigutiga riu ni ungoragwo sure bet ni rwandigire ningo njitikirite na ni rwahurwo ini ona hakiri mundu undoraga gwa kanjira hai we tari hindi yo waithugana mundu akuri mu hana tari uinite rwimbo no tibetite ukaigua makiaria ugetua ndunaigua basi ugatua ni ruthire na ruga respect muini wa rwimbo ruu ri ndai hau so karore kirite mathondo ema akona niwe ni otitawe tari sure bet kana niwe uinite rwimbo. Wow, nituguka event na turute nyimbo nyingi event watwira ni yari ndendo twire ni ha na ni ya event ni ya mweri 26 wa 10 haria Bruce Film Hotel 10 twigirire wa 10 mweri uturi mweri uturi happy new month mweri uturi niguo event mweri uturi na aria matagi subscribe YouTube ya Thu wa Chege mathihe ma subscribe asachi Thu wa Chege na Ngai ni akumurathi. Okay, igongona ri turatanya ringi andu mahana atia ungihota gutanya andu tondu igongona ni mundu uri ukuhutio ni Ngai kuria mokaga nginya utetete kuria andu makwendete uguo no toy ona we mwenyewe na ni magoka ndungihota kumenya andu tari andu ma subscribe YouTube yakwa ri ndungimenya othe ni aca no waigua ni makwendete ma subscribe so andu aria mekuhutio ni igongona riu ri aria meko ni mekunyitirira ri matigugioka kana makihoe namba ya thimu. Wow. Thu tukirikiriria ri muturire wa Thu ni ugucenjia tha ici wi sawa no tugete Thu tha ici ati riu handu araruta wira ari sawa aca mutikarore njikirite Thu wa Chege ari o guku muturire nduri uragira no riguga ni ta gabera riu twihegega tita tene kwari kuru oi hindi nginya urahoya Ngai ukona ta atari kuo ukona ta atekaga no riu nituroiga Ngai ni athia aturehete wega-ini wake kahora kahora. Nyimbo ici ciaku ri citwaranaga na tokoragwo urikirite muno thiini wa Ngai na thiini wa roho ni wonaga hihi to rigithii uguo ringi ukoragwo ringi ni urigitungata Ngai ta mutungatiri uguo ha mutungatiri hau ndigũkũhenia ati no ndungate ni ndi muini ni ndiri mutungatiri no hihi undu ucio waya gugoka andu he maandiko moigaga ugwati ni uri ukahitithia kamwe gatutu riu hihi kwaya gugakinya hindi iyo no ndionaga ni njui njiti ukorwo wi muini ukorwo wi mutungatiri no ke both aca ni ndikuhenia ati no ni ndeciria undu tocio aca. Wow, mundu angibatara Thu wa Chege angimukinyira atia? Thu wa Chege ni ari thimu ya 0710 724 660 0710 724 660 chat WhatsApp na Facebook na no kila mahali ni Thu wa Chege wasachi Thu wa Chege kila mahali ni nimera page Facebook ni Thu wa Chege everywhere Thu wa Chege Instagram kila kitu mutambo itari no X ona ithu tutire ko mwirire rwitu atukoranagiria na Thu wa Chege na ni wakigwa ena igongona inene muno mweri uyu mweri 26 10 haria Bruce Springs by the magongona maingi na tukoragwo na muharia Bruce Springs kwa ndigwiciria eroreri itu ni ageni muno na mukawa ucio na hihi tha ici ringi ni ariko nene hihi tungikorwo tugitanya event ni iyo ingĩamba kuga ati he muini munene ugoka onga hihi urio turikona kumakinyira ndu no kawira no urio ngihutio ni Ngai
Yari ogeretie tondu no nginya ukigerie. ndakugweta mundu no nĩ ngeretie no tondũ matirespondagaĩ hiya angĩhutia ũrĩa ũkahutia hiya gũka no aya gũka. Na thuo your life so private ndirĩ ndona ũrĩ associated na kaũndũ o gothe gũkũ nenda-inĩ nĩkĩ? No maica ma mũndũ ũyũ ha mũndũ harĩ ũndete gũikara harĩ mũndũ wendaga famĩlĩ yake ĩtũre TikTok harĩ mũndũ wendaga maũndũ make no nginya ngĩuga harĩ mũndũ wendaga atĩ kila kitu nĩ tiki rĩu niĩ korwo kwahoteka nĩ nyendete maica marĩa me makwa niĩ binafsi makorwo marĩ private mũtumia ciana gĩkĩ mũndũ eho ndirĩ. Mwĩroreri witũ tũkũrĩkĩria hau hatangĩkorwo Thuo ena kaũndũ kangĩ angĩenda kuongerera rĩngĩ kũrĩ aini wenzake ona kana mafans make rĩngĩ makĩgie mũthenya wa igongona nyita andũ ũgeni mũthenya wa igongona. Nĩ kũmũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩakwa nĩ mweri 26 wa ikũmi harĩa Blue Springs. Mũngĩhotithio nĩ Ngai mũke mũnyitĩrĩre na Ngai wa muonia kũmũrathima. Ũkai kwa ũingĩ na mũtigatĩre mũkarathimwo nĩ Ngai. Tũgakinya tene ũguo kwa Mũmbize nĩ tũgakorwo kũu na nĩ tũgakorwo tũkĩmuonia ũrĩa igongona rĩragĩthiĩ na mbere. Niĩ nĩ ndakena mũno Thuo wa Chege nĩ kwaranĩria na ithuĩ. Actually ĩno interview twamĩbangĩte anga mwaka mũthiru. Na ndiũĩ nĩkĩ ũndwaraga ũguo no wega ihinda nĩ rĩagĩkinya nĩ yarĩ we. Reke ngwĩre kaũndũ kangĩ tũtanarĩkia niĩ nĩ andũ aingĩ mũno manjĩtaga na nĩ ngũmera nĩ sorry yothe nĩ ngũcoka gũka. Nĩ andũ aingĩ mũno magwĩtaga interview nĩ wengi sana ũkarega gũthiĩ nĩkĩ? Ndiũĩ ngwĩria anga nĩ nyendete maica makwa nĩ ngwĩciria nĩ nyendete private mũno korwo kwahoteka. Ndũngĩhota gũikara wĩ private wĩ ta mũini. Yes, ona eroreri aitũ no mamenye ũguo. Eroreri aitũ nĩ moĩ ũguo. Okay, wĩ ta mũini kana sana rĩrĩa ũrenda ndũmĩrĩri ya gwĩkinyĩria andũ nĩ very hard gũikara mũtũrĩre private. Sure. No nĩ tũgũkĩ-hope nĩ ũkumaumĩra. Rĩu ndambia kumĩra tũkwarange. Wow. Tũkũrĩkĩria hau mwĩroreri witũ gũkũ nĩ kwa Mũmbizi TV we wanyitanĩra na ithuĩ nĩ tauga nĩ ngatho cia mwanya no ngwĩhoe ũtũtigĩre comment yaku comment section na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra namba ya Thuo wa Chege hau nĩgetha ũngĩenda kwaranĩria nake ona rĩngĩ wĩ mũini mũgeni nĩ ũteithagĩrĩria ageni rĩngĩ gũkorwo rĩngĩ no he mũndũ na ndiagĩte arĩa atatũ gũkũ nĩ mainĩte wega Ngai nĩ ekũmarathima. Hena ini rĩngĩ mũndũ ũngĩenda rĩngĩ gũkorwo akĩenda rĩngĩ gũkĩina nawe korabo he ho yũkĩte njega mũno. Nĩ sawa nginya hĩndĩ ĩngĩ mwĩroreri witũ nĩ ngatho cia mwanya.